Na hapa hivi. Na hapa hivi. Teki hapa hivi. Na hii kamba inafaa kuwa hapa street hapa. Inafaa kuwa hapa. Sasa hapa wame. Nĩ tarĩki 6 mweri wa 6 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2024 Samuel Mwangi akarahũka oro wega na agathi kũrĩa amathagĩra ũboco wake wa ũmũthenya. Arĩ o wĩra-inĩ wake akahũrĩrwo thimũ nĩ customer wake athi harĩa macemanagia akamũkuĩre mũrigo agakinya harĩa makwĩranĩte macemanie nĩgetha eterere customer wake amũrehere mũrigo ta ũrĩa mekwarĩtie. O hakuhĩ na harĩa akũrũgamĩte hagakorwo na aici arĩa makũgeragia kũiya maguta ma transformer na thigari cikamakorerera na kũmateng'eria na hau nĩho Samuel arona thigari cigĩteng'era na kũrĩa arĩ na nĩũndũ wa guoya ũrĩa andũ a nduthi makoragwo naguo na borithi onake agatiga nduthi na gũtema rĩa kamũtĩ. Agakinya rũĩ-inĩ rũrũ rwa Mwĩki na kuona borithi no mamumaga thutha agatuĩkania rũĩ-inĩ rũrũ na atanambata karĩma-inĩ akanyororoka na kũgũa maĩ-inĩ marĩa maramũtoria hinya na kũmũkua. Arĩa marĩ hakuhĩ marauga monire Samuel oyete guoko igũrũ akĩhoya ũteithio maĩ makamũtoria na agacoka agakuo nĩmo. Ĩ hihi gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Tũrekinyia rũĩ-inĩ rũrũ tũgakora rĩu nĩ mũthenya wa 5. Famĩlĩ na arata a Samuel mokaga ũmũthenya nĩgetha mone kana nĩmakuona mwana wao. Nyitanĩra na ithuĩ mwĩroreri wa Castro Media nĩgetha twaranĩrie nao matwĩre hihi gwathire atĩa. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Kish wa Muthoni TV ngũnyite ũgeni gũkũ ceceni citũ na niĩ ngũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro na mũthenya wa ũmũthĩ haha tũrĩ twĩ rũĩ-inĩ haha ndĩraigua hetagwo Mwiki Bridge. Haha ũrona tũrũgamĩte rũrũ nĩ rũĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte kana kĩrĩa gĩtũgucĩrĩirie ithuĩ gũka handũ haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mwangi ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa nduthi na Samuel Mwangi aronekanire agĩkĩra mwena ũrĩa wa rũĩ no rũĩ rũu rũramũtoria, that is on Thursday kũringana na information ĩrĩa ndĩnayo nĩ thikũ 5 rĩu na ta ũguo ũrona anake aya me haha thutha marathiĩ na mbere na gwethana na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mwangi tondũ kũrerĩkana atĩ rũĩ rũrũ ageria gũkĩra harĩa rũĩ rũrũ nĩ rũramũtoririe na arakorwo agĩkuo nĩ maĩ na rĩa mũico aronekanire handũ haha nĩ ngũmuonia hau nĩho guoko gwake kũronekanire. Koguo andũ nĩ marathiĩ na mbere na gwethana nake na riboti iria ndĩnacio atĩ thutha wa Samuel Mwangi kwaga nĩ marathire kana arĩa maranoticire Samuel Mwangi nĩ aga marathire kũ report kũrĩa Mwiki Police Station na kũringana na gwĩciria ũrĩa watho ũgĩkoragwo atĩ mũndũ atuĩkaga declared nĩ ora after 48 hours na tondũ Samuel Mwangi atigĩte nduthi yake makĩmera mambe meterere 48 hours nĩgetha makorwo magĩcoka kũ report kana kuga Samuel Mwangi nĩ aga. Rĩu nĩ thikũ ya 5 na Samuel Mwangi ndakĩrĩ aroneka na maya no mageria magwethana nake. Nĩ ũrakĩona hena andũ marerutĩra makorwo makĩgeria ũrĩa mangĩingĩra rũĩ-inĩ nĩgetha makorwo makĩethana nake. Mwĩroreri wa Castro Media nĩtũkwaranĩria na eroreri nĩtũkwaranĩria na one of the family members na tarĩngĩ andũ arĩa me haha matwĩre ũrĩa makoretwo makĩgeria gwethana na Samuel Mwangi. Koguo ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo reke twethane na kana twaranĩrie nao nĩgetha tũkĩmenye Samuel Mwangi nĩkĩ kĩracũgĩrĩrie we gũkorwo akĩingĩra nginya akĩonekana rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩtũkwamba twaranĩrie na chair lady tũrakĩigua nĩwe mũrũgamĩrĩri wa itũra nĩgetha atwerethere scenario ĩno ĩrahapenire atĩa na nĩ atĩa na nĩ ha makĩgĩkinyĩtie gũkorwo magĩethana na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mwangi. Karibu sana. Asante sana. Ya no nyende ugerie mwiroreri umwire witagwo atia na guku turi niku. He marĩtwa njĩtagwo Shebesh kana Caroline Kabonyi. Gũkũ tũrĩ nĩ mwena wa Mwiki kũrĩa kũrekĩkire accident ya mwanake wĩna mĩaka 45 ũrĩa ũrarũgũire rũĩ rũrũ rwa Mwiki haha reri-inĩ. Rĩu mwanake ũyũ agũire on Tuesday na tũgeretie kũmwetha no ndarĩ araoneka. Nginya thaa ici tũkire gũkũ tũkũrokaga gũkũ kuma kĩroko-inĩ nginya thaa ici nĩ thinacara ĩrathiĩ ndarĩ aroneka. Yes. Hihi nĩ mikakati ĩrĩkũ mũkoragwo mũgĩkĩra nĩgetha mũ make sure atĩ nĩ mũramwetha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩtara risk nginya mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ? Rĩu ũrĩa tũgeretie nĩ ngeretie nginya gwĩkĩra gwĩkĩra TikTok, gwĩkĩra nginya Facebook, tũkarĩria Sakaja, tũkarĩria nginya mũndũ gwĩtwo former governor gwĩtwo Sonko, tukarĩria Gachagua, tukarĩria mũndũ gwĩtwo president witũ mũndũ gwĩtwo Samuel Ruto. Rĩu nĩ tũgeretie juu chini mũthĩ mũno mũno nĩguo tũgeririe nĩguo tũgĩke atĩ tũgeria gũteithio no tũtirĩ tũrona mũndũ ona ũmwe umĩrĩte tondũ nĩ ngeririe nginya kwandĩkĩra Sakaja message ndamwandĩkĩire on Tuesday ngĩmwa oke atũteithĩrĩrie kwĩ mwanake wagũire gũkũ aingatithĩtio nĩ borithi cia Mwiki. Kuma rĩrĩa aingatithirio nĩ borithi cia Mwiki agũire handũ harĩ ũguo hena ihiga rĩrĩa na rĩrĩa agũire harĩ ũguo akĩona bado no kũingatithio aingatithio nĩrĩo ageria kũrũga kahiga kangĩ gakĩnyororoka agĩthiĩ na rũĩ. Yes. Koguo nĩ mũtwarithia wa nduthi kũringana na ũrĩa ndĩrakĩmenya nduthi yake ĩ thaa ici? Nduthi yake ĩ borithi-inĩ, ĩ borithi ya Mwiki. Koguo arĩa mateng'eragia mamũnyite nĩ manyitire nduthi na makĩmĩtwara borithi? Nĩ mamĩnyitire na magĩtwara nginya borithi. Yes. We rũĩ rũrũ ũguo tũrona rwĩna maĩ maingĩ mũno, rũĩ rũrũ hihi rũthiĩte nginya ha? Rũĩ rũrũ rũthiĩte nginya Thika, rumĩte mwena ũyũ amu ndirĩ ndathiĩ na mwena ũyũ rũgathiĩ nginya na Thika tondũ tũramũcaririe nginya Thika, nĩ tũmũcarĩtie nginya sewage ya Ruai na tũtirĩ tũramuona. Yeah. Nĩ ngwaranagĩria na andũ a itũra makanjĩra rĩa mũico harĩa aronekanire nĩ harĩa kahiga-inĩ karĩa wakĩgweta. Hihi kwĩna andũ ta rĩngĩ mwahotire gũ communicate nao arĩa mena mbere na kũrĩa nĩgetha mone kana he handũ mangiumĩra ihinda rĩu atathiĩte mũno? Mwanake ũcio rĩrĩa anyororokire harĩa rĩrĩa thigari ciatwĩtire nĩ cioigire mwanake ũyũ nĩ gũthiĩ arathiĩ na rũĩ na rĩrĩa twamerire mageria gũtũteithia no gũtũtiganĩria matũtiganĩirie. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩrĩo augire ateithie oete guoko igũrũ na agĩthiĩ. Koguo thigari nĩ cionire nginya agĩthiĩ? Thigari nĩ cionire nginya agĩthiĩ na thaa ici nginya matirĩ maratũteithia ona ndagĩka o nini. Yeah. Haya, hihi nĩkĩ ũgwĩciria nĩkĩ gĩatũmaga ta rĩngĩ akorwo agĩteng'erio nĩ borithi? Ngĩiguĩka kũrĩ mĩkora yarĩ yaiyaga transformer maiyaga maguta nĩo mateng'eragio nake mwanake agĩciria nĩ ũrateng'erio nĩguo arũge rũĩ. Yeah. Haya, hena riboti ndĩ nayo ya after mũndũ ũgwĩtwo Samuel atherera rũĩ-inĩ, arata ta rĩngĩ ona ta rĩngĩ family magĩgĩthiĩ kũ report magĩkĩrwo ndũngĩ report mũndũ orĩte ataninĩte 48 hours. Hihi maũndũ macio mathiaga atĩa kuona nĩ thigari ciamũteng'eragia na cikona nĩ arathiĩ rĩ, riboti ĩyo yandĩkithirio rĩ borithi? Yandĩkithirio mũthenya ũcio wa Tuesday na rĩrĩa yandĩkithirio mũthenya ũcio wa Tuesday tũkĩona matirĩ na interest nĩ ithuĩ twaugire reke twĩtũme nginya ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo ũrona twĩ gũkũ tũkĩmwetha. Yeah. Wa haya, nĩ mikakati ĩrĩkũ ĩhũthĩkaga ta rĩngĩ rĩrĩa mũndũ arakuo nĩ maĩ mũkona mũndũ ũcio nĩonekana, hihi nĩ mikakati ĩrĩkũ ĩhũthĩkaga ĩrĩa ta rĩngĩ mũtarĩ na ũhoti wa gũkinyĩrĩra? Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na ũhoti wa gũkinyĩrĩra nĩrĩo ũrona tũgĩingĩra kĩndũ ta TikTok nĩguo kila mũndũ acie nĩguo tũhote gũteithio nĩ andũ a kũrĩa nĩguo ĩkinyĩrĩre nginya government nĩguo ĩkinyĩrĩre nginya president witũ. Yeah. Hihi mũngĩenda mũteithio atĩa tondũ nĩ njũĩ maybe vice president nĩ agũkĩona video ĩno kana ona president nĩ atĩa mũngĩenda gũteithio? Tũrahoya Samuel Ruto president witũ oke atũteithie atũhe andũ arĩa maingĩraga kĩrĩa maĩ-inĩ matũteithie mwanake ũcio arutwo tondũ nĩarendeka nĩ family yake, nĩarendeka nĩ mamu wao nĩguo ona kaba tuone mwĩrĩ tũũthike. Yeah. Well, thank you very much nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime mũno makĩria. Mwĩroreri, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ mwena wa Mwĩki, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na arata na famĩlĩ nĩgetha tũkĩmenye maũndũ makinyĩte ha, na angĩkorwo wĩ hau ta rĩngĩ you are a diver kana no ũhote nginya gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno nĩgetha makorwo makĩona kana makĩona mwendwa wao, no wĩyumĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria famĩlĩ ĩno ya Samuel Mwangi makorwo makĩona either nĩ mwĩrĩ kana makorwo makĩmuona mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mwangi nĩgetha ngoro ciao cihorere. Yes, mwĩroreri, reke twaranĩrie na one of the family members nĩgetha atwerethere maũndũ macio makoretwo makĩhana atĩa. Karibu sana. Asante sana. No nyende ũgeithie mwĩroreri, ũtwĩre wĩtagwo atĩa. Mwĩrori, ndakũgeithia. Rĩtwa makwa njĩtagwo Danson Kimani, na famĩlĩ ĩno ũũ tũtigĩte nĩ brother in law. Kwarĩ mũthenya wa Thursday rĩrĩa twanyitire riboti atĩ Samuel Mwangi nĩ atwarwo nĩ rũĩ, na tũkĩrespond o mũthenya ũcio hwainĩ na tũgĩũka na tũkĩriboti Mwiki Police Station. Twariboti tũkĩrwo tũke the following day, na rĩrĩa twokire magĩtwĩra nĩ magũcugurika, na kuma hĩndĩ ĩyo tũkoretwo gũkũ rũĩ na tũti tuona matũcurĩkĩire kana tũtirĩ tuona matũmĩte andũ tũke tũke hamwe nao. Thikũ ya kerĩ noguo twarĩ nao gũkũ rũĩ tũgĩthiũrũrũka, no tũtiahotire kũingĩra rũĩ. Tũkoretwo twĩ gũkũ rũĩ tũkĩmwetha haha na harĩa, tũgathiũrũrũka ũguo, tũgathiĩ haha tũrĩ nĩ Mwĩki, tũgathiĩ bypass coka, tũgathiĩ nginya kũu guothe kũmwetha o mũthenya o mũthenya, na tũtirĩ tũramuona. Nĩ tũrarĩtie na andũ a thima moto, na ũmũthĩ nĩ matũreheire andũ, no ti divers, matinahota kũingĩra tondũ makoragĩra me kando na maremwo. Koguo nĩ tũroria ona thirikari itũ, ona andũ endi mwega, divers, ona andũ private divers moke matũteithĩrĩrie tũhote kuona mwĩrĩ wa mwanake ũcio. Andũ acio a zimamoto maumĩte itũra rĩrĩkũ? Acio mekumĩte headquarter Nairobi. Twarĩtie nao on Saturday, makiuga matingĩhota gũka Sunday, no mokire mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩrĩa makinyire moka marora ũrĩa rũĩ rũhana, matinahota kũingĩra rũĩ tondũ ti divers, mauma mekũgeragia na tũcuma megũikagia rũĩ, no matinahota kuona mwĩrĩ. Kuona rĩu nĩ thikũ ya gatano kuma rĩrĩa your brother Mwaki Mwagire rĩ, inyuĩ ta family rĩ, mũrakopa atĩa gũkorwo atĩ mũtiramenya kũrĩa arĩ na maũndũ ta macio? Wa mbere nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona brother nĩ atũtigĩte na thikũ ya gatano tũtirĩ tũramuona. Family tũrokaga haha o rũcinĩ, tũkauma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa nduma, tũtekuona ũndũ wothe kana dalili yothe ya mwana witũ. Ĩĩ. Okay, aya no iho, nĩ ihoya rĩrĩkũ mũngĩra ta rĩngĩ thirikari kana mũndũ wĩ hau ũngĩhota kũrehe ũteithio o wothe? Nĩ tũngĩhoya thirikari itũ tondũ kuma rĩrĩa agũire rũĩ nĩ thikũ ya gatano ũmũthĩ, nĩ mangĩ ona ihenya nĩgetha tũhote gũtiriba mwana ũcio kana mwanake ũcio harĩa arĩ. Wa kerĩ nĩ tũrahoya thirikari ona ũndũ ũngĩkĩrwo rũĩ ta rũrũ rwĩkĩrwo onokorwo no gĩcungi, ũndũ onokorwo nĩ ta mwĩrĩ ta ũcio no ũkorwo handũ fulani, no rũĩ rũrũ rũtirĩ na gĩcungi na no rũrĩ na maĩ. No tũngĩhoya thirikari itũ ũhoro wa kũ na ihenya na ihenya, ũndũ ta ũyũ wa mũtino wonekana tũtegweterera kuona thikũ no irathiĩ na tũtiramenya nĩ atĩa, hatirĩ mũndũ wa thirikari wĩ haha, no ithuĩ tũrerutĩra andũ a bamĩrĩ na arata na andũ a itũra. No nyende ta rĩngĩ he mũndũ wĩ hau ta rĩngĩ angĩkorwo ena ũteithio ta rĩngĩ divers acio ta acio mwakiuga, mũndũ ũngĩhota kũmũteithia na njĩra o yothe, mũndũ angĩmũnyitia atĩa? Mũndũ kwĩ hau angĩ ena ũteithio wothe, twĩna namba iria angĩhũthĩra kana namba ĩrĩa angĩhũthĩra ĩkorwo no ũtũteithie ũke na divers kana ũndũ ũteithio wothe, he namba ĩrĩa tũngĩkũhe nĩgetha ũhũthĩre. Ta mahe thaa ici ũguo twĩ haha. Namba nĩ ĩno, nĩ 0724 396 955, yeah. Cokera rĩngĩ. 0724 396 955. Yeah. Thank you very much na we wish you all the best na maũndũ nĩ makwagĩra nĩgetha nginya mũkorwo mwĩna kĩrĩa relief ya atĩ ũndũ ũcio nĩ wacoka na thutha. Thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Mwĩroreri wa Castro Media na Kishwa Muthoni, tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria ta rĩngĩ nginya na arĩa marutaga nake wĩra kana arĩa marutaga na Samuel wĩra nĩgetha matwĩre riboti icio macinyitire atĩa na their response after the report, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ makĩria ya mwĩroreri. Na taguo ngũkwĩrĩte, twĩna ũmwe wa arĩa mararutaga na Samuel wĩra, na no nyende tũmũnyite ũgeni nĩgetha atwerethere scenario ĩrakoretwo ĩhana atĩa. Karibu sana. Nĩ wega mũno. No nyende wambe wĩre mwĩroreri wĩtagwo atĩa na nĩkĩ wĩkaga tũgĩthiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Kĩnuthia. Na muthuri ũyũ mũnjathi ũyũ tũkire gwetha gũkũ rĩ, ũyũ tũkire nĩ ũndũ wa cuguri ĩno yake rĩ, nĩ mũrata wakwa mũno, mũndũ tũronanaga nake o mũthenya, nĩ mũndũ tũtaganagwo. Kando na ũguo nĩ mũndũ wa gwitũ mũciĩ, koguo nĩkĩo ndĩ na ũndũ ũcio mũno wa gũkorwo ngĩenda kũnyitanĩra na kaũndũ gaka mũno. Nĩkĩo ndĩraga kuma kĩroko nginya thaa ici. Ĩni. Hihi nĩ wĩra ũrĩkũ mũndũ ũcio kĩrĩa Samuel arutaga, kana mũrutaga nake wĩra ũrĩkũ? Samuel akuaga na nduthi. No niĩ na niĩ thiaga ndĩ mũndũ wa cibarũa gũkũ. Ona rĩu nĩ mũndũ ũkoragwo akĩruta wĩra o ũrĩa gũbatiĩ, tondũ ona nĩgetha athiĩ na rũĩ ararĩ o wĩra-inĩ. Nĩ rũĩ araringaga, maĩ maramũtoria, aratindĩrũka. Hihi that time ya gũkorwo agĩkuo nĩ rũĩ rĩ, we ũrarĩ hakuhĩ? Aca, ndirarĩ hakuhĩ. Ona hatirĩ mũndũ ona ũmwe mũrata wake ũrarĩ hakuhĩ, no nĩ hararĩ na arĩa mararĩ hakuhĩ, andũ arĩa itũra, tondũ ararĩ kando na kũrĩa tũtiranagia, kando na area ya gwitũ. Riboti ĩyo ĩragũkinyĩrĩire atĩa? Riboti ĩyo ĩranginyĩrĩire nĩ gũkorwo nĩ mũndũ ũĩkaine mũno rĩ, sana sana andũ rika rĩrĩ rĩtikoragwo rĩkĩriga mũno. Rĩu nĩ arakorirwo akĩmenyeka na ihenya mũno no mũndũ wa nakũ. Rĩu thimũ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhũrwo na hatirarĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũharũrũka na gũkũ. Twakinya ho tũrakora tondũ ti haraihu, nĩ kĩndũ almost ta kilomita ĩmwe ũguo na nuthu ũguo, harĩa arakuĩirwo na harĩa ũrĩa aikaraga. Rĩu nĩ twahotire gũkorwo na ihenya, tũgĩũka tũgĩkora nduthi, tũkĩmenya tũgĩkorwo nĩ bamu nĩwe. Nduthi mũramĩkorire hasa? Nduthi tũramĩkorire harĩa amĩpakĩte, kando mwena ũrĩa ũngĩ, no rĩu nĩ ararĩ aringe mwena ũrĩa, mwena ũrĩa ararĩ aringe rĩ, ndangĩraringire na nduthi tondũ ũrona nĩ ndaraca ya mũgithi harĩa, na nduthi ndĩngĩringa igũrũ, koguo no nginya angĩraringire, tigire nduthi mwena ũrĩa nĩguo aringe mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu hau arathiaga magũrũ, itoĩ kana nĩ customer arathiaga kwa, itoĩ nĩ atĩa kũrathiaga. Rĩu ũguo nĩguo kũrathire, tũtirarĩ ho ũguo, rĩu tũtiramenya nĩ atĩa hau mũno. Koguo nĩ ndaraca ĩrĩa ndĩrona harĩa, ĩrĩa ya mũgithi harĩa? Ndaraca nĩyo. Koguo nduthi mũramĩkorire harĩa? Nduthi tũramĩkorire hau. Okay, your first reaction rĩu, Samuel nĩ mũrata waku, your first reaction rĩu wanyita riboti icio rĩ, nĩkĩ ũrekire aca? Hatirarĩ na ũndũ ũngĩ tiga rĩu nĩ andũ kũngana rĩu, anake, mũndũ aigua ahutio nĩ ũndũ ũcio, aikari a itũra rĩrĩ, andũ nginya tũtaroire, tũrokire o kũingĩra rũĩ rũrũ, tũraikũrũkania naruo ũguo, tũkĩmwethaga tũrore kana no akorwo atetwo mwena-inĩ kĩ ũguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ twekire tiga ũcio, tũtiagire na anja njega mũthenya ũcio tũgĩkiumĩra. Thank you very much nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Hihi nĩ ihoya rĩrĩkũ ta rĩngĩ ũngĩhoya mũndũ wĩ hau arerorera ona kana thirikari? Rĩu ũrĩa ingiuga rĩ, thirikari at least ĩkorwo ĩkĩgeria mũno, onokorwo no ĩrute tu ĩgerie yone ũguo tũrageria tũragiĩka, tondũ hatirĩ na kando na arata ake rĩ, na family members rĩu acio rĩ, hatirĩ na mũndũ ũngĩ ũkĩte, hatirĩ na ũteithio ũngĩ ũkĩte. Ũteithio no ũyũ witũ Ngai atũhete ũyũ mũnini, na tũtirĩ na ũhoti ũcio. Okorwo nĩ kũingĩra maĩ-inĩ ũguo nginya kũrĩa tũrecirĩria, gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya ũguo, he andũ gũtangĩtonyeka nĩ gũkorwo bado tũtirĩ wega gũtubĩra, andũ aingĩ matiũĩ gũtubĩra. Rĩu ũrĩa tũngĩenda angĩkorwo thirikari no yone mũndũ ũngĩ, andũ acio rĩ, no ĩtũtũmĩre onokorwo nĩ ũmwe kana erĩ, at least ngoro cia andũ aya ciganĩre. Okay, thank you mũno. Tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na andũ aingĩ. Mwĩroreri, ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo, tondũ nĩ gũthiĩ na mbere, nĩ tũgũthiĩ na mbere na nginya gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Samuel nĩ oneka, na nginya ũteithio o wothe ũngĩkorwo wĩ naguo wĩ hau, no ũhũre namba thimũ ĩyo twaheo hau, nĩgetha maũndũ macio makorwo makĩgacĩra mũno makĩria. Thank you very much. Nĩ ngatho mũno. Okay. Mwĩroreri, rĩu reke twaranĩrie na sister ya Samuel nĩgetha atwĩre ũhoro ũcio aũnyitire atĩa, kana riboti ya brother yake anyitire atĩa. Karibu sana. Asante. No nyende ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa. Mwĩroreri wa Castro, niĩ njĩtagwo Mary na ndĩ sister ya Sami. Riboti ĩyo ya kwaga gwa Sami rĩ, we ya gũkinyĩrĩire wĩkũ? Niĩ ndahũrĩirwo thimũ kĩndũ thaa 11 na 20, tũgĩũka na gũkũ tũkĩrwo atĩ nĩ agũire rũĩ. Twoka tũgĩũka nginya haha rũĩ-inĩ, no thaa icio gũtirĩ ũndũ tũngĩekire. Tũkĩambata borithi na tũkĩriboti. Mũthigari ũrĩa twakorire deputy OCS. Agĩtwĩra tũingĩre na agĩgĩtwarĩria na tũkĩmwĩra ũrĩa twĩrirwo. We atwĩrire aima gũkũ arĩ ngeni-inĩ ĩmwe acio marĩ na gũkũ kĩanda, no we augire atĩ Sami nĩ ahotire gũtubĩra na aumĩra, no andũ maigire we agũire rũĩ. Haya, o deputy OCS augire Sami nĩ atubĩra na aumĩra. Augire atĩ andũ nĩ magũaga rũĩ magatubĩra na makehitha mwena ũrĩa ũngĩ, na twamũria we wonire nĩ kũgũa agũire kana nĩ gũtubĩra, we atwĩrire onire nĩ atubĩra no ndanona akiumĩra. Rĩu mũndũ wa gũgĩtubĩra atĩa na agĩkumĩra? Gũtubĩra githĩ ti kuga nĩ araumĩra mwena ũrĩa ũngĩ? Arabu after hau rĩu moire ikinya rĩrĩkũ? Ikinya rĩrĩa oire no gũtwĩra twĩrire twandĩkithie OB tũinũke tũgacoka after 24 hours. Twacoka mũthenya ũcio ũngĩ we tũtiamũkorire, no nĩ twakorire ũngĩ. Twacoka rĩu nĩguo matũtũmire Kasarani. Twathiĩ Kasarani tũkĩrwo tũcoke gũkũ tuone officer wĩtagwo Maina, moke gũkũ matũteithie kũrora. Nĩ mokire no mathire makinya na kĩanda, magĩthiũrũrũkanga makiumĩra, makiuga nĩ megũthiĩ kũrora kana no matũtũmĩre divers, na kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona ũndũ ũngĩ. As family members, Sami nĩaga na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtigaga ona ngari, mũndũ angĩaga na uma na ngari mũkamenya mũndũ ũcio ndarĩ handũ hega. Hihi after Sami kwagana nĩ mũrona nduthi yake rĩ, nĩkĩĩ kĩaingĩrire meciria-inĩ manyu? Rĩu kĩndũ kĩa mbere nduthi nĩwona yatigĩtwo hakuhĩ na rũĩ, na andũ maigaga bado nĩ monire mũndũ. Rĩu ithuĩ kĩrĩa kĩ meciria-inĩ maitũ nĩ ma Sami nĩ agũire maĩ-inĩ harĩa tũtarĩ tũramenya tondũ tũrakĩona mwĩrĩ. Nĩ twĩtĩkĩrĩte ona korwo tu nĩ tuone mũndũ atũteithie, ithuĩ tu tũrute mwĩrĩ tũthike tũiganĩre, nĩ tondũ kũroka thikũ 5 icio nĩ stress nyingĩ. Wow, reke tũ hope atĩ Sami nĩ agũkĩoneka nĩgetha ngoro cianyu cikorwo cikĩhorera. Thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ, na mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Kish wa Muthoni TV. Tũkwaria na ta rĩngĩ arĩa marateithĩrĩria gwetha mũndũ ũgwĩtwo Sami gũkũ rũĩ-inĩ, na ndiũĩ tũkwaria nao, sijui nani ataongea. Mũndũ ũraria Gĩkũyũ wega, ũka haha, ũka haha, ũka haha, ũka mwena ũyũ, ũka mwena ũyũ, nĩ ngũkũnyitĩra, ndũkamake, ndũkamake. Haya, thank you very much. No nyende ũgerie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa. Kometwo njĩtagwo Geoffrey Mwangi, na Sami nĩ mũrata wakwa mũno. No tũgĩbuata kũrĩa Sami kĩamũnyitire gũtuĩkaga e harĩa kũrĩa oigĩrĩte mũrigo wa njohi rĩ, nĩacemanirie na borithi arĩa ma finance akĩmetige. Rĩu harakati ya thaa iria anjire kũũra ĩ, nĩguo arũgire harũrũka ĩrĩa akĩrũga ũru akĩgwa maĩ-inĩ. No rĩu riboti tũtiareheirwo after twambire gũcererwo ta mũkĩte kũmũsave. No nĩwona bado no tũhũranĩte na wiki ĩno yothe tũkĩng'ania arĩa tũngĩmaruta. Koguo kũratuĩka rĩrĩa rĩu onire borithi na andũ nĩaiguire guoya ona harũrũka ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ, nĩguo ateng'erire. Ndona rĩu ateng'era agĩciria nĩ handũ agĩũka safe akĩmomokana. No tũkĩrwo nĩ onekire akĩgwa na akĩoya guoko igũrũ agĩkinya raundi ĩno ya kwara, kuga nĩ anyuire maĩ rĩu egĩtherera na thĩ. Haya, inyuĩ tondũ nĩ twamũkora haha, nĩ twamũkora mũgĩthambĩra mũkĩgeria ta rĩngĩ gwetha Sami gũkũ maĩ-inĩ, challenges iria mũrahĩtũkĩra gũkũ maĩ-inĩ no mũtwerethere. Challenges iria tũretigĩra maĩ maya nĩ kũrĩ na nyamũ ciĩtagwo rukenge, kwĩna yani kwĩna kũmwe kũriku, kũmwe kwĩna thĩinĩ no ũnyitwo nĩ kĩndũ kana ũkwame, na bado irima rĩrĩ bũrũrĩrwo no rĩrĩ o bado nyamũ mũthemba ũngĩ. Kĩoguo ona rĩrĩa tũraruta wĩra tũrorĩ ona guoya bado tũkĩrutĩra. Rĩu tũrerutĩra nĩ kwĩrutĩra, no kwĩrutĩra tondũ tũtingĩmũtiganĩria ũguo na tumĩte witũ. Nĩ jamaa tũcabĩte nake live na atwarithagia nduthi, ona nĩwe wabundithĩtie nginya gũtwara nduthi, na nĩ jamaa mũigi thayũ mũno, nĩ mũthayũ wa gwitũ. Rĩu kĩrĩa mũtino ũcio rĩu tũraugire no ta accident tondũ ngũrũ nĩ ngũrũ bado itirĩ ira, tũtirĩ tũraiganĩra ona wĩra tũtirahota kũruta nĩ ũndũ wa tondũ arĩ hamwe na ithuĩ. Haya, hihi what are the safety measures taking to make sure atĩ ona mũgĩthiĩ na mbere na gwetha Sami, inyuĩ mwĩ sawa, gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩkĩkĩra mũru gũkũ maĩ-inĩ? Tũkĩmũbuata ona tũgĩthiĩ maĩ-inĩ macio rĩ, no kwĩrutĩra nginya o kũu, tondũ ũyũ nĩ ũndũ mũgeni ona tũtarĩ twĩka, no tũrawĩka ũguo na wĩtĩkio, tũkĩgeng'anaga na wĩtĩkio. Ta rĩngĩ wauga nĩ ũndũ mũgeni mũtirĩ mweka rĩngĩ, nĩkĩ ũngĩenda kwĩra ta rĩngĩ thirikari ĩ hau, tondũ nĩ kuonania ona inyuĩ no mũra risk mũtũrĩre wanyu mũkĩgeria gwetha mwĩrĩ wa Sami? No tũ blame government nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ ho amwe na matietĩkire chance ũrĩa mangĩamũbuatĩrĩ. Mamũbuatĩrĩire o no gũthiĩ mathire kĩguo ithuĩ no tũ blame ona ngava tondũ ndĩ tũtiamenyire ona riboti itũ twahũrwo na gũkũ ndagũtiandĩkithirio nĩ tũretha andũ kĩ kĩguo bado na ithuĩ tũgĩũka kũmwetha na gũkũ taira nĩ tũrabamĩirwo nĩ Mathai na nĩ mũkuonaga na marangũtha no rĩu ngĩkinyĩra tondũ marathiĩte te rĩu harakati ũrĩa kũmakinyĩria ihenya ndiona ndĩramakinyĩra nĩ ndĩraco ndona bado rĩu ona area na ona gũka kũruta mũndũ ona ũtukũ ũyũ bado kũrĩ ona guoya tondũ icio ciĩtagwo na nance nĩ maroho ma yani na ndicũa tondũ nĩ andũ maratinangia nginya atumia kĩguo in case ona ithuĩ tũgĩũka gũkũ tũrĩ ona guoya bado tondũ nĩwona ti kũndũ kwĩna maũndũ ona kũndũ safe no igua nginya andũ nĩ moragagwo na magaikio kĩguo harĩ ithuĩ no kwĩrutĩra na ũngai tu na kũrũgama tũrũgamaga. Wow, thank you very much. Nĩ wĩra mwega ũcio mũraruta kuona nginya nĩ mũra risk mũtũrĩre wanyu na nginya mũgatiga mawĩra manyu nĩgetha mũkorwo mũgĩteithĩrĩria family ta rĩngĩ na arata kuona mwendwa wao. Thank you very much. Ngai amũrathime mũno makĩria. Mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Kishwa Muthoni TV, ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũ update kũrĩa social media ũhoro wa igie Sami nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Twĩ gũkũ mwena wa Mwĩki ta ũguo ngũkwĩrĩte na ta ũguo ũrakĩona thaa ici nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ biũ na andũ aya marokire haha rũcinĩ na nokuo marokaga o mũthenya nĩgetha makorwo kana matigĩrĩre atĩ nĩ mona mwendwa wao ũgwĩtwo Sami. Tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ niĩ ngetwo Timo Castro na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmũ update o ta ũguo ndakĩmwĩra nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, tunawapenda sana.